Muikariri giti wa bodi ya maai ya Tana Peter Kimani Kihara niaroigire ati tabarira ino irongoreirio guteithia muingi na kugetha maai maria marahaga miena ya Maragwa, Irate na Gikegie na kuongerera maai guku Nairobi. Atumia ni merutire muno na ni marutite wira munene na tukona mekuritie na ithuĩ ta leaders tukauga nĩ wega guka tumatinyitirire thiini wa guku gwitu Murang'a. Niĩ ta chairman wa Tana Water Services Board nĩ tunyitanĩte na bodi yakwa na bodi iria ingĩ uhoro wa ku-ensure ati andũ aitũ othe nĩ mona maĩ. Kiaria arĩ taũni-inĩ ya Kĩrĩa-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya mũcemanio-inĩ na atumia, Kimari oigĩte thirikari nĩ ĩrutĩire kũgacĩrithia tabarĩra cia kũguna mũingĩ matũũra-inĩ mothe. Tenda nĩ afloatirwo nĩ Athi Water Services Board ya programs iria igũteithia expansion ya Gatango nigetha andũ aitũ a gũkũ na Kamacharia na Kagumo-inĩ na nginya Gaturi na areas ingĩ cia Kĩharũ mone maĩ nigetha andũ aitũ othe magakoragwo nao nĩ marona maĩ. Ĩyo program nĩ ĩmwe ya iria cirabandwo nĩ World Bank gũtũteithĩrĩria nĩ ũndũ na ithuĩ he maĩ marĩa marauma gũkũ gwitũ magĩthiĩ kũrĩa Nairobi. Muikariri giti uyu oigite tabarira ino yambiriria thukuru mwena ucio ni cikuingĩrĩrio maĩ matheru ma mũberethi. Taũni ĩno ndĩrĩ na a proper sewerage system na nĩ kaũndũ kamwe karĩa tũkoretwo rĩu tũkĩenda ku-ensure nĩ karĩka nigetha taũni ĩno ĩhote kũbangĩka wega na mĩikarĩre ya andũ gũkũ ĩkorwo ĩrĩ mĩega, makorwo na maĩ running water inde manyũmba-inĩ mao, ona mahote gwĩkĩra cioro cia kĩrĩu thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Kambuni ĩno ya maĩ no ĩkũnyitanĩra na bengi ya African Development Bank nĩguo gũthondeka njĩra cia gũte gĩko taũni-inĩ itiganĩte mwena wa Murang'a. Niĩ njĩtagwo Simon Kibe ngĩribotera Inooro TV.